Mwathani agocwo, Mwathani agocwo harĩa hothe ũrĩ, ndĩna mwĩhoko wĩ thayũ, ha marĩtwa njĩtagwo Magdalene, ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno mũno makĩria. Ngagũkaribisha mũno makĩria thĩinĩ wa channel ĩno ya Maggie. Channel ĩno tũbundithagia kiugo kĩa Ngai, tũgathoma Bibilia na tũkamenya maũndũ marĩa makoragwo me Bibilia-inĩ. Ngakũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria ũtuĩke wa gũthikĩrĩria video ĩno. Na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma Isaia 61 na ndĩna mwĩhoko kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. Tuĩka tu wa gũgĩthikĩrĩria, wĩigue ũrĩa Ngai akwendete, gũtiramakania maũndũ marĩa ũragerera, no ikaraga ũĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akwendete. Nĩkĩo atũmire wone mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo atũma ũcemanie na video ĩno nĩgetha ũtuĩke wa kũmĩthikĩrĩria. Karibuni sana na Ngai akũrathime. Rekei tũhoe nĩgetha tũtuĩke a gũthoma tũthome Isaia 61. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndakwambararia mathaa maya ma mĩaraho na ndauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Baba thengiũ nĩ gũkorwo nĩ ũtũhete mĩhũmũ ya muoyo, ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngahoera baba nginya andũ arĩa matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai ũrotuĩka wa kũmacerera, kũmahonia, amu we nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Baba na wamaririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere. Kiugo gĩkĩ Mwathani nĩ gĩaku, ngahoya tu ũgĩtongorie. Baba ngahoya tu gĩkinyĩre ngoro iria ciothe ũngĩenda cikĩigue na gĩtuĩke gĩa kũmateithia. Harĩa hothe marĩ Mwathani, reke matuĩke a gũkũmenya Mwathani. Ngai na watũririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere. Ndathiũrũrũkĩria channel ĩno na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai na rĩa mũrũguo Jesu Kristo, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Isaia 61 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩanjitĩrĩirie maguta nĩguo hunjagĩrie andũ arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩandũmĩte honanie arĩa athuthĩku ngoro na nganĩrĩre atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, nao arĩa mohetwo njera ndĩmere nĩ marekererio, na hunjagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, na mũthenya ũrĩa Ngai witũ akerĩhĩria. Ningĩ horagĩrie arĩa othe marĩ na kĩeha, na ndeithagie andũ arĩa marĩ na kĩeha kũu Zayuni, ndĩmahumbe tanji ya ũthaka handũ ha mũhu, na ndĩmaitĩrĩrie maguta ma gĩkeno handũ ha kĩeha, na ndĩmahumbe nguo ya ũgooci handũ ha ngoro ĩtarĩ mwĩhoko, nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu, mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova nĩguo monanagie riri wake. Nao nĩmagaka kũndũ kũrĩa gũtũire kwanangĩtwo kuuma tene, na macokererie kũndũ kũrĩa kuonũhirwo tene. Nĩmagacokereria matũũra manene marĩa matũire marĩ manange njiarwa na njiarwa. Nao ageni nĩmakarĩithagia ndũũru cianyu, nao andũ a kũngĩ marĩmage mĩgũnda yanyu, o na macehage mĩthabibũ yanyu. No inyuĩ mũgeetagwo athĩnjĩri-Ngai a Jehova, nao andũ mamwĩtage atungatĩri a Ngai witũ. Mũkaarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ, na mwĩtĩage na indo cia icio ciao nyingĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akwa maconorithio, makarĩhĩrio maita merĩ, na handũ ha thoni-rĩ, magakenagĩra igai rĩao, na nĩ ũndũ ũcio makagaya igai maita merĩ bũrũri-inĩ wao, na magĩe na gĩkeno gĩtathiraga nginya tene. Nĩ gũkorwo niĩ Jehova nĩ nyendete ciira wa kĩhooto, nĩ thũire ũtunyani na waganu. Nĩ ũndũ wa wĩhokeku wakwa-rĩ, nĩngamarĩha irĩhi rĩao, na ndĩkanĩre nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra nginya tene. Njiarwa ciao nĩikagĩa igweta ndũrĩrĩ-inĩ, na ciana ciao imenywo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Arĩa othe makaamona nĩmagetĩkĩra atĩ acio nĩo andũ arĩa Jehova athuurĩte. Niĩ nĩ ngenagĩra Jehova mũno, ngoro yakwa ĩcanjamũkaga nĩ ũndũ wa Ngai wakwa, nĩ gũkorũo nĩ ahumbĩte ũhonokio ta nguo na akahumba nguo ndaya ya ũthingu, o ta ũrĩa mũhikania agemagia mũtwe wake na kĩremba ta arĩ mũthĩnjĩri-Ngai, na ta ũrĩa mũhikania egemagia na mathaga make ma goro-rĩ, nĩ gũkorũo o ta ũrĩa tĩri ũtũmaga mbegũ ĩmere, na mũgũnda ũgatũma mbegũ ĩkũre-rĩ, ũguo noguo Mwathani Jehova agatũma ũthingu na ũgooci ciumĩre cionekane na cionekane nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Amen and amen and amen. Nĩ nyendete mũno gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ndĩna mwĩhoko kiugo gĩkĩ nĩ gĩa kwarĩria ũmenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũtuĩkaga wa gũtongoria kiugo gĩake na nĩwe ũcagũraga andũ ake matuĩke a kũmũtungatĩra. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau na Ngai nĩ akũhete kĩheo, tuĩka wa gũkĩrutithia wĩra, tondũ mũthenya ũmwe Ngai nĩ agakũria kĩũria. Rutithia kĩheo kĩa Ngai wĩra. Kĩu Ngai akũhete tuĩka wa gũkĩrutithia wĩra. Tondũ arauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa. Koguo Ngai rĩ, nĩwe ũtũtongoragia mahinda me mothe. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtongoria. So kiugo gĩkĩ ngĩkĩthoma ũguo, Roho wa Ngai e igũrũ rĩakwa na nĩ andongoretie na nĩkĩo ndĩraria kiugo gĩkĩ na nĩkĩo ndĩrahoya Ngai gĩtuĩke gĩa gũgũkinyĩra na gĩtuĩke gĩa gũgũteithia. Twathoma Isaia 30, Isaia 61 ĩtuĩke ya gũkũrathima nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Tuĩka wa gũthikĩrĩria video ici ingĩ ciothe njĩkĩte na hau thutha. Na nĩ cia na nĩ igũkũmĩrĩria mũno makĩria. Twambĩrĩirie Genesis, tũthiĩte na mbere na mbere tũkinyĩte ibuku rĩa Ndari, na no tũgũthiĩ na mbere. Ũmũthĩ kiuma kiugo kĩa mwĩhoko, na ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ gĩakũhe mwĩhoko. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ, kwaheri.